Lililopita niliwapea kazi na hawa wazee wakasimamisha kazi zao na wakaenda wakafanya kazi niliyowaamuru. Na ninataka kuwaeleza ya kwamba yule mzee wa hili kanisa alikuwa amefungwa jela, alitoka siku ya Monday na ko hapa pamoja na sisi. Wacha na familia yake waje hapa kwa sababu tulitumana na Mungu akatembea. Hawa wazee wakaongea huku na wakaongelesha mahali huyu mzee alikuwa amefungwa, na sasa huyu mzee amerudilia familia yake. Amen. Amerudia familia yake na ako hapa, kujeni hapa. Na mimi najua mtoto wake huyu amefurahi sana kwa sababu alisema naleke gwire rwathake na ihi muthuri uyu ona wi mundurume na uri arata arume. Bwana asifiwe. Ona uri arata arume urarutirwo njera ni kihi? Ona uri mukenu ni kusimama kwenye mnara uone lile litakalo tendeka. Umefurahi? Unasikia aje? Nzuri. Baba alikuja? Ako wapi? Baba ako wapi? Ulikuwa umesema atolewe wapi? Jela. Na sasa alitoka. Mulipikia baba nini wakati alikuja? Mulipikia baba nini? Mama. Ulikuwa unaniombea, si ndio? Ulisema baba akitoka jela utaniombea. Sasa niombe. Mungu nakuomba. Wewe nimwagilia Bishop Ben mafuta. Wala wanamusu kumwangalia vibaya. Toa gani yako disha mdomoni na mwazi. Huyu mtoto amewakataza kuniongelelea vibaya. Kwa hivyo kuanzia leo msiniongelee vibaya. Mimi nitaona Yesu kwa sababu maandiko yanasema nilikuwa jela hamkuja kuniona. Mimi alikuwa jela na nikaenda kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Wapi Mike? Amen. Lekere umwen atwire winayo. Twire ori oraigwa. Nidera lack words. Ngararia ginya githungu. Ngoro yakwa nĩ ngenu na ndĩracokia ngatho mũno tondũ ndirĩ na ciugo cia gũcokia, no kuga Ngai amũrathime tondũ rĩu mũciĩ wakwa nĩ watuĩka complete. Ndikũrĩra rĩngĩ no ndĩrire nĩ gĩkeno. Ngai witũ amũrathime, especially Bishop. Ngai akũrathime na gũtware kũraihu. Amen. Harĩa wandutire na kũrĩa ũnjĩkĩire ndingĩhota gũkũrĩha, no Ngai ũrĩa hoyaga, Ngai ũrĩa wandehire JCM arogũtũria, arokũrũĩrĩra, arokũnyita guoko nginya harĩa agagũkinyia. Ngai amũrathime mũno. Kanitha witũ wa JCM, wendo wanyu ndũngĩrĩte, ndingĩhota kũmũcokeria ngatho, no nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmũrathima. Gĩkundi gĩakwa kĩrĩa kĩanyitire guoko, Sisters of Compassion, rũgamai harĩa hothe mũrĩ mũgoce Ngai tondũ nĩ mũranyonirie wendo mũnene mũno. Niĩ rĩrĩa ndokire kanitha ĩno ndĩna maithori. Sisters of Compassion ndio hao wamesimama, nĩ manyitire guoko, marahota kũrĩra na niĩ manete kĩande kĩao, na nĩkĩo ndĩ haha gũcokia ngatho. Ndĩ mũkenu na ndirĩ na ciugo cia kuga makĩria, no Ngai witũ amũrathimire. Amen. Mimi najua vile roho ya huyu mama inasikia. Alikuwa jela, ameitishwa 200,000 na hakuwa nazo kwa sababu hakuwa hata na kazi. Lakini hizo pesa mlichanga hapa na nikapatiana. Elias na Nene wakaenda na wakasecure the release of this great man. Na huyu mzee ni mshirika wetu. Leo ni ndingĩtĩkĩrire mshirika wakwa aikare jela ciana ciake ile yage thina. Nataka atusalimie na twire au majera arareheire family yake ki.
Mwathani arogocwo kanitha. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ ngenete nĩ inyuĩ. Jesu Kristo kũhĩndĩrire arutwo ake atĩ thaa ici ndiramũtua ta arutani no ĩndĩ ndĩmũtuĩte arata. Na inyuĩ rĩu gwĩ kahinda mũndũ anakorwo ya handũ na agakoragwo atĩ no acirika no inyuĩ nĩ mũtuĩkĩte arata akwa. Mwathani arogocwo. Amen. Niĩ nguga Ngai wa muoyo atũrĩa mũrathimĩte ndakanage maũndũ-inĩ manyu na kũngĩkagĩa ũũru akamwĩthemithia harĩ ũũru ũcio. Mwathani arogocwo. Amen. Kahinda gaka nĩ ndĩgakeneire mũno tondũ ndanakorwo ngĩenda mũno na rĩngĩ ndanaga gũkinyanĩra no Ngai wega wake mahinda make nĩ akinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kwa wega kana kwa ũũru. Mwathani arogocwo. Amen. Niĩ na ngakenera mũtumia ũyũ Ngai wakwa heire tondũ anarũgama na niĩ ũrĩa wothe angorire ndari harĩa twacemanirie nĩ tũiganĩire mathĩna-inĩ maitũ. Njiarĩtwo bamĩrĩ ya ciana inya. Bishop nĩ ngwenda ũndathimĩre twana tũgũkũ twa mwarĩ wa maitũ. Tuciarĩtwo twĩ bamĩrĩ ya andũ ana na aciari aitũ matikoragwo nĩ tũkũrĩte na mathĩna maingĩ mũno. Ni baba akuire ndĩ wa mĩaka 8 no hĩndĩ ĩrĩa maitũ akuire na mwarĩ wa maitũ ndendete mũno akĩũragwo kũrĩa aikĩte ngĩtigĩrwo twana twĩ haha na brother yake arĩ gũkũ. Igai rĩrĩa ndarĩ narĩo hĩndĩ ĩrĩa makinyire gwĩtwo cukuru ndendirie kamũgũnda kau nĩgetha mathome tondũ niĩ ndiathomete. Kuja nĩmo kahũni ke harĩa nĩ gegũka rĩu hau mwarĩ wa maitũ athikĩtwo na kũrĩa kaburi ka baba karĩ niĩ ndendirie na ndimere tondũ ndaiguaga ruo ũrĩa niĩ ndarĩ mũũgĩ mũno no ndiathomire na ndathomire na environment kwaga kũni understand tondũ mũndũ ũrĩ njata nĩ ahũragwo mũno na rĩngĩ onekaga tarĩ mũtwe mũũmũ. Mwathani arogocwo. No Bishop Ben nĩ ũkoretwo wĩ role model wakwa tondũ arutire kũrũmĩrĩra 206 nĩ ngũrũmĩrĩire mũno ona hĩndĩ nĩ ndirikanaga campaign ya 2013 ũgĩkaya TNA twarĩ nayo Narok kũndũ gwĩtagwo Oloibot Kĩwanja na we na Kĩnyua Iratũ nĩ andũ arĩa nyonete maumĩte kũraihu na ningĩ ĩtĩkia mũthenya wakwa no ũgakinya na rĩu nĩ mũkinyu. Mwathani arogocwo. Amen. 2013 ndendia kamũgũnda ndatwarire kahũni gaka university kĩrĩa ndarĩ nakĩo kĩnini ingĩga support nĩgetha gwitũ gũtikanagĩkorwo kũrĩ ũguo. Kairĩtu gaka nako nĩko gatungataga mami mũrwaru na nĩgacereirwo nĩ gĩthomo o ta ũrĩa kahũni gakwa karacereirwo hanini nake Ngai mami nĩ amũrathimire akĩmwĩra ona angĩkorwo rĩ mũcerere gũtirĩ hĩndĩ ũgatongorio gũtũra ũtongoretio. Onake nĩ mwarĩ wa nyina no ũyũ nĩwe mũkũrũ atuĩtwo mami othe gaka nyina oragĩrwo ge class 7 kamũkorire atĩ mangĩtwo na tikĩwaihĩhĩtie no ũtana wake o ta ũrĩa Bishop ahana. Mũndũ wothe mwega nĩ arĩ thũ cia wega wake. Mwathani arogocwo. No nĩ ngenagĩra Ngai nĩ gũkorwo ciana icio ciatigĩtwo irĩ nini no ũmũthĩ nĩ meheaga irio ona mangĩaga gwĩka maũndũ manene. Nĩ merega kũnjũria makĩnjũria mami tondũ nĩ athikirwo kũna rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndamageragia kũmatarĩria kĩrĩa gĩatũmire tondũ nĩ mendaga kaburi ka nyina no nani no nyendaga kuona kaburi ka baba na mami nake ambindire athikwo tũmũhoere kaburi kũndũ kũngĩ na mũgũnda ũcio niĩ kĩrĩa ndendetie thaa ici ndihotaga kũgera no nĩ njũĩ ũndũ ũrĩa ngwenda mũnjĩkĩre tu. Ndendia nĩ ndainire rwĩmbo no ndiahotire rũtiakĩrire mũrango wa harĩa ndarĩ no nĩ ndakenire tondũ ndachief dream ndahũrĩte rwĩmbo rwetagwo karĩti ka mathĩna 2013 na tũnyamũ tũu tũngĩ gĩtũgayania ũguo na rwĩ YouTube na nĩ harĩ rwĩmbo rwetagwo rũinagwo ngũrora ruoro rũgĩte manango na riũa rĩgĩthũa mũiyũro-inĩ wa mĩtangĩko itũra-inĩ rĩa merire mathĩna mana mũiyũro mabataro no ta makũmbĩ ngawa ya Mwathani ũkĩndeithie ndikahobanĩrie ngĩtwarwo hotithia Mwathani otane hote kũringa mũiyũro ũyũ nyume mũrĩmo wa mathĩna thiĩ mũrĩmo wa kũgacĩra tondũ ndũragona matanya njũthĩrĩirie oro rũciũ rwakwa no ngenete nĩ gũkũrana nowe wĩna mũbango wakwa. Amen. Arĩa marĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ maikaraga megangarĩte marĩaga magacĩrĩte na makanyua mahurũkĩte mariganĩirwo nĩ kũrĩa angĩ me mũrĩmo wa kũrarĩra moragio roke nyũka ngima makome meterere rũciũ
Mwathani otithia hotane otithia ku hote kuringa muyuro uyu nyume murimo wa mathina thie murimo wa kugasi tondu ndurago na matanya njuthiriirio ro rucio rwakwa no ngenete ni gukurana nowe wina mubango wakwa. Mwathani otithia nduikanie kariti gaka kamathina nginye mwena wa kugasira na meririria makihi otithia ndikariganirwo kuria ngindigire raini-ini ndahuna nigetha ngitigie ngaririkana guteithio mwe. Ngai witũ kuma kĩhumo ũcio tũire ũrĩ wendi wakwa andũ matũre maiguanĩte mohanĩtio nĩ wendo wa ũrĩa ũtaroraga iruka mbarĩ itũũro na bũrũri mũndũ akĩigua ng'anie na thĩna koinĩka agĩthiĩ kũmũteithia. Ngai witũ Ngai ndagwĩta we ũgĩtuĩke njĩra ĩrĩa njega ya gĩtwari nĩguo rĩrĩa tũkumagara ũtuĩkage kĩmũrĩgi ningĩ ona rĩrĩa tũgũcera ũturũkage magũrũ maitũ ningĩ ona iũndũ kĩroritũ Ngai ngoro citũ gacihe thayũ. Nĩngenete nĩ gũkorwo inyuĩ atĩ kĩbungo kĩu kiugaga atĩ rĩrĩa ndatiringa mũrĩmo ũrĩa ndahũna ngaririkana gũteithio mwe na nĩma nĩ mũratemire itemi rĩu na niĩ mũtinjũĩ ona mũtirĩ andĩra citũ ona no korwo gũtirĩ mũndũ wa itũũra ritũ gũkũ no nĩ atĩ nĩ mũrokire mũrongana na mũrarĩkia kũndeithia nĩ kuuga Ngai wa muoyo mũrathime mũno. Na tondũ Ngai nĩ ahete nyĩmbo ingĩ thutha ona nĩ njũĩ nĩ ngũka ndahe rwĩmbo rũu hĩndĩ ĩrĩa ndakoragwo ngĩciria ũrĩa Njoroge ũthiĩ agũteithie. Sawa, thank you. Etiguo. Ĩni. Ũthiĩ agũteithie. Nĩ tũkuonana nake. Na ndũkarĩhio. Ũthiĩ wĩine burĩ. Thank you. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Rĩu ndeto icio ciothe ũraheaga ũnjera. Rĩu ndĩraheaga Ngai na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahoyaga Ngai aheire ibuku Athamaki wa mbere 8 mũhari wa 46. Unajua kuna kitu moja nataka niwafunze hapa. Whatever that you do good to people, it shall come back to you. Whatever you do bad to other people, one day it shall come back to you. Jika nĩmwathikĩrĩria mũthuri ũcio akĩaria oiga atigĩirwo ciana nĩkĩo ndaita maithori tondũ na ndatigĩirwo ciana ithatũ nĩ my sister. Atigĩirwo ciana endirie igai rĩake nigetha atware ũyũ university. Unaitwa nani? Wilson Kariuki. Ulisomea university gani? Mnegere Mike? Machakos. Ulifanya course gani? Education. Umeajiriwa? Yes. Sasa unajipea chakula? Yes. Na umesomeshwa na huyu? Unajua aliuza shamba yake, hana shamba sasa juu yako? Yes. Huyu ni sister yako? Huyu ni wa sister yako? Aya ni wa first born wenu. Na huyu anasomea wapi? Tamunegere Mimi kwanza nitasema asanti mbele za Mungu nikiwa katika madhabahu haya. Nilipopigiwa simu na my brother akaniambia ya kuwa alikuwa ametoka jela, mimi naishi Nyeri, na yeye akanipigia leta, nikamwambia I feel niturabatara guthie wetha mutungatiri ucio tukamwira ni thengio ni tondu wa giko kiu, na ndacokia ngatho muno nugamite kigongona-ini giki. Ngai wa muoyo arotura kuririkanaga. Amen. Arotura kuhithaga. Amen. We na nyumba yaku kigongona giki kirokura gigutetagira. Amen. Kuria ngoma ingikarahuka utoi kana utakumenya kana uwi Ngai arokinyaga mbere akaharagania mibango yothe ya mucukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Na wandu akigongona giki githima-inĩ giki munyotokagira gitikanahwe. Amen. Tunyotokagire haha ni tondu amũrĩtwo nĩ Mwathani kuma matu-inĩ. Niĩ nĩ ngũbuatagĩrĩra maybe TV-inĩ ndirĩ ndagĩa na ihinda rĩa gũka no nĩrĩo rĩrarĩ ihinda rĩa Mwathani, na ndaigua ndĩkĩte mũno no na inyuĩ ũguo mũrahucikire gũtuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mayanko. Ngai ũrĩa wonaga thiri-inĩ maũndũ marĩa mũrahoya thiri-inĩ mũtangĩhota kuga mbere ya andũ arona kũu kũhitharu mũno na acokie mahoya marĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Me I didn't manage to kusoma to that level. Thaici nĩrĩo ndĩrang'ang'ana gwĩthomithia hapa pale ongĩethaga ũrĩa nguona 1 2 3 ya mũtũrĩre, na nĩ njũĩ Ngai no
no agwika wega tondu Ngai emwe na ni ugire atiriri bora twi muoyo we have a reason to thank God. Amen. Na washukuru sana na Mungu awabariki. Kuna kitu nimejifunza sana hapa. Kuna kitu nimejifunza. Huyu compassion area ekire niwe ragarurukanire erokera muteithia. Oire ciana agithomithia tari na wiru ruwe university nerariki university aigwa no athomithiti uyu atoi nareka inde mwire muhoyagire andu ariega tondu mundu uyu ni mundu mwega. Riu uteithie mutumio waku ni arakwirire he kaundu arambiriirie kaumete guku kanitha nawe Ngai aguteithie. Riu niki ureka thaa ici mabe me mic kama uroya mic ni yako thaa ici riu tondu haria ndarutagira wira kuma hindi ria ndanyitirwo ndari na store ya Green Grocery na ku hindi ndokaga na gakari ndakombaraga haha ndokaga nako ngihinga ngiona ni karandehia goro muno ndoya kibanda ni hokire andu magikombora next store ndo toria mundu ari mwega makinjira reke ngutigire cabici he murigo guka undu kamirire urutwo na ndio betwo ngoro ya kionuhu ngimanyitirira murigo giuka no tukibokora ukigwa store na rucini akinjira ni ukoma thaa 11 na tondu ndari na cabidi kia muno hira ngimura ne ngukira tene murigo ucio niguo wari wa kuiwo ucio niguo wa maigeire niguo watumiro thi njera niguo da watumire thi njera no maugaga ati warehithwo na check fake no no wokite na invoice tondu kuringana haria njui hanini ndamerire murigo tari receipt ndingioya na yari nginya na ATR so ni ndo ni genuine no wakuire wega waku ndakuire wega wakwa ru ungioni undu wa gwika no wike no njike no wendie nguo no nyendie haya. Kwa hivyo Ndung'u, make sure leo wale watu tunainulia maisha, huyu mzee mumpange mutumia wake ni arekwo endie mukawa no akori ni twaigire mutumia waku wira na ndirauga Ngai bitwa murathime ni uramuteithia turateithania ona okorwo ni turakoretwo ciana irare mucii ni turambire kuhora angi matarahotete gukorwo me cukuru turamba kuma prepare no thaikire turohokaga ni turahinguraga na no turathi na mbere ungiheo mbiro ya nguo no hote kwendia nguo no hote kwendia ndanaruta wira ucio na wi mundu wikio ndiethagira good. Haya, huyu tutampea nguo, bibi yake aendelee kupika mandazi, naye huyu tumpe nguo. Patron, ndigwa mundu ni mundu mwega na ni mundu wikio. Wapi Ken wa Imara na umoke umuthi? Wapi Ken? Ajafika? Haya, mundu atu agwika ciiko njega eke nginya agakua na nguturaje kagogo nginya ngeka atia nginya agakua. Riu ri ka wena mutumia wako, unajua huyu mzee ni founder member wa JCM. Ukoragwo wina namba cigana? Member number 697. Ukigwa mundu wi namba ini cia magana-ini ni watene guku tondu huyu ni member 697. Praise the name of the Lord. Sasa kanisa, simu nikubalie tu nibadilisha hii maisha kabisa. Tuondoe huyu katika shida kabisa. Leo toro ndathikiriria na ndaigwa ria kwanyu gwathire. Mwina mutumia waku Elia, simama muthie mwethe muthuri uria muthie mwethe kuria broti ino eri. Elia satawasaidia mwende. I think hiyo plot iko na hapa Matu hapo, muthi mwethe broti yo kurieri igaire wendirio githomithia ciana cianyu monage kundu mangeinuka tondu mutikiri kwanyu. Bishop kuga Ngai akurathime muno tondu ithuĩ oroguo wa muikarĩre rĩngĩ ciana ici nikoragwo ikibatara handu tungĩarĩria na hĩndĩ ĩrĩa
mũrandeithire na ndĩrauma kũrĩa harĩa tũraikaraga handũ na haha no notice tũraheirwo matũhete notice ya mweri wa 10 no maratwĩrire ndauma maraugire bai mweri ũyũ mũico tũkorwo tũmehereire no ndĩrera mũtumia wako Ngai ambagĩrĩria ũndũ wothe wĩna mũbango na ihinda rĩu atũhete nĩrĩo tũgũcokeria ngatho tondũ gũtirĩ ũndũ ũmumaga na thutha na ekaga wega na ũũru we akĩenda ũgoci harĩ we tondũ gũtirĩ kĩndũ abatara harĩ ithuĩ nĩnguga Ngai agũtũrĩrie thayũ na niĩ nĩnjĩtĩkĩtie niĩ harĩa ndarĩ nginya no ngakinya tondũ ndirĩ mũcere kuona ndĩ muoyo Ngai amũrathime inyuothe JCM yothe mũtũre Ngai na mũime mũtino mũtikanakinye ũũru-inĩ Amen. na Bishop ndũraige ikienda mũtumia wako nĩ tũkoretwo tũkĩrĩkanĩra nake nĩ endaga gũthiĩ na nja na arĩa thiĩ February na mĩbango no rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndanyitirwo tũkĩrĩkanĩra tondũ ciana ititigwo irĩ nini ngĩmwĩra reke ambe atige anjeterere no ithuĩ nĩ tũkorwo tũiguithanĩirie no na rĩrĩa tũrokire ndĩramwĩrire niĩ no korwo nĩ ũkũndigĩra mũciĩ no ngũikara na ciana nawe ũthiĩ ũgathũkũme tondũ nĩ tũkoragwo twĩhokanĩte nake rĩu ndegũthiĩ nja mũkũruta wĩra gũkũ mũgacĩre na mũthiĩ mwake mwethe Elias mũthiĩ mwĩke search nĩtũgũkũnengera mũndũ ũrĩa waheire mũgũnda ũcio haha Rũirũ agũtware nginya broti-inĩ ĩyo muone maigua nĩ kũiriga maigua nĩ kũrĩma mũthiĩ mũrĩme na Ngai witũ nĩ akũmũtheremia nĩrona nĩ mwandehera ndũma Mama Hansen kuja hapa ukiwa na Pastor Ngina. Asante Bishop kunitolea baba wangu jela na kanisa la JCM libarikiwe. Amen. Na Mungu aujua atakupeleka mbali. Amen. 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 Asante. Thank you. Asante. Tuelekeze mikono yetu tuombe hii familia. Na niletewe mafuta. Stangina. Kaito mahoere. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwakũrehera mũciĩ ũyũ wehereirwo nĩ aciari ciana imwe ciao ikĩmatiga no magĩtigwo mohanĩtio nĩ wendo. Ngai wa matu-inĩ nĩtũkwenda gũsecure family ĩno kuma harĩ gĩconoko. Nĩtwahinga njĩra ciothe cia gĩconoko thĩinĩ wa family ĩno. Nĩtwahinga njĩra ciothe cia kũmaina moko kana kũnina kĩoneki kĩao. Ngai wa matu-inĩ tondũ kĩgongona nĩkĩo gĩkũraga andũ ũkombo-inĩ, ĩtĩkĩra kĩgongona gĩkĩ kĩmakũre ũkombo-inĩ wa ruo na gũthĩnĩka. Ĩtĩkĩra Mwathani family ĩno ĩcokererwo nĩ direction yao ya mũtũrĩre. Niĩ nĩ njiguithĩkĩte na mate andũ aya no matonge rĩngĩ. Niĩ nĩ njiguithĩkĩte na mate andũ aya nĩ mekũrũgama rĩngĩ. Nĩ njiguithĩkĩte na mate andũ aya nĩ makarũgama moige nĩ tuonete Ngai ũrĩa wonaga. Marathime Ngai wa matu-inĩ. Eheria rwĩmbo rwa thĩna thĩinĩ wa family ĩno. Eheria gũcakaya na ruo thĩinĩ wa family ĩno. Ĩtĩkĩra moko maya mao kwambĩrĩria ũmũthĩ magĩe mĩtũkĩ ya kũruta wĩra, magĩe mĩtũkĩ ya kuona na kĩrĩa mona ĩtĩkĩra kĩnyite moko mao. Ta mũthĩnjĩri Ngai wao mahinda maya nĩ ndamarathima. Nĩ ndarekereria kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ndarekereria kĩrathimo thĩinĩ wa family ĩno. Kuma ũmũthĩ nĩ marĩtongoragio nĩ Ngai. Kuma ũmũthĩ nĩ marĩnyitagwo guoko nĩ Ngai. Ciana iria meciarĩire rũciaro-inĩ rwao itigaconoka. Ciana iria meciarĩire rũciaro-inĩ rwao nĩ ikona wako
nĩ ikona gwa gũtũra na gwa gũikara. Niĩ nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Kuja hapa. Amen. Amen. Mwathani meriria magoro ya family ino na ihoya riao riri haha. Ngai ndaguthaitha uthikiririe mathaithana mao, mokirie ringi tondu ni mari kio na ni mari na indo. Riria Samson akuhoire akwirire he hinya rita ringi rimwe tu, onaya mateithie rita ringi rimwe, in Jesus name. Amen. Utiare modo ganyonire mokayo wako rere adaka waiwe kagatare inegene dare koraya rere utiare modo ganyonire mokayo Rere adaka aiwe kagatare inegene Elohimo egoe kaga modo tare kedo okamotwa kotariwa yare dono teithio Ngai yare joe no teithio. Pigia Yesu makofi mazuri. Guko gwikaire uguo wainaina ukamake tutinagagia matunguru waru ino wamisi kuriro goka JCM na bado na wamisi gutheka gokoko riu ri njitikiria itondu ni ndiramenya muthuri ugwitwo wainaina wa kiandege ena